Good. Nĩ wega mũno mwĩroreri witũ harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Jamhuri ona nja wa Jamhuri. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũikarania na ithuĩ Inooro TV. Tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ nĩ twakorwo twarĩkia kũmuramura magatheti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji. Ũcio nĩ ũhoro gũthira. Magatheti mangĩ nĩ nginya rũciũ Ngai atũkinyĩria. Reke tũingĩre ikereka rĩa ndereti tũkũmathĩre ũikaro tũgwethere kũndũ ngĩigithia tugothere kundu ungiko kaundu na ciringi yaku kuria gwa kambuni ya Dhahabu Lands Limited. Thĩinĩ wa studio ndĩna managing director MD wa kambuni ĩno ya Dhahabu Lands Limited etagwo Peter Kamau. Ungĩkorwo na kĩũria kana maoni nĩ cioke 2248 nĩyo namba itũ ya SMS. Waigua Dhahabu ukamenya mĩgũnda yao nĩ Dhahabu. Ngarana wĩ mwega rũcinĩ. Ndĩ mwega mũno. Good to see you. Good to see you too. Ũkoretwo atĩa? Koretwo kuo wega. Ndĩracokeria Ngai ngatho makĩria nĩ gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũtũhe kanya gaka tũketwaranĩrie na mũigithia na mwĩroreri wa Inooro na tugaga Inooro nĩkuo mũciĩ na titagũkũ kumaguo nĩguo kũrĩa gwa Dhahabu Lands Limited na inyuĩ mũkoiga atĩa? Kũrĩa gwa Dhahabu Lands Limited twĩna thayũ mũingĩ mũno. Wa mbere nĩ kwamba kũgeithia aigithia aitũ othe me guko Kenya na kure mwana wa diaspora tukamera thengiũ mũno nĩ gũkorwo mũtũranĩte na ithuĩ makĩria ma mĩaka 7 makĩria ma mĩaka 9 mwaka nĩguo tũra celebrate mĩaka 9 na gũkorwo twĩna makĩria ma aigithia arĩa maigithĩtie hamwe na ithuĩ makĩria ma aigithia 10,000 na kĩndũ na to ũguo tu peke yake na njoke appreciate aitũ othe a wĩra tondũ rĩrĩa tukaga haha tukendia rĩ aigithĩtwo makahũra thimũ gũkona aruti ega a wĩra mamacokagĩria thimũ ciao na makamatungata wega makĩria na jumla na Royal Media ni partnership handũ-inĩ ha acio othe wacokeria ngatho ona nĩ njuga thank you na ngatho cia mwanya nĩ ona inyuĩ nĩ gũka gũkũ na maria mugaga mwĩroreria njĩra nĩ ndeto cia ma. Thank you mũno. Rĩu tatwĩra atĩrĩrĩ bwana Kamau. Dhahabu Lands Limited watwĩra nĩ mohotete gũkorwo na makĩria ma customers 10,000 kana aigithia makĩria ma 10,000. Acio nĩ andũ I'm sure o interactete nao mũno. Mũigithia ndaga atĩa? Ũndũ wa mbere ũrĩa njũkĩte gũka kũrĩkia kũmenya kĩrĩa mũigithia ndaga na mĩaka ĩyo ngoretwo thĩinĩ wa kambuni ya Dhahabu Lands Limited ndĩ mwambĩrĩria wa kambuni ya Dhahabu Lands Limited na nĩ njugaga ngĩambĩrĩria kambuni ya Dhahabu Lands Limited rĩ kĩoneki gĩakwa kĩarĩ gũcetwo kĩoneki gĩakwa ona ũmũthĩ ũyũ nĩ gũcetwo andũ makĩria ma milioni 2 magĩe na ũikaro wao na kĩrĩa mũigithia endaga makĩria rĩ nĩ harĩa araigithia rĩ one umithio wa mbeca ciake tondũ gũkorwo na aigithia maita merĩ mũndũ ũragũra nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo speculation kĩndũ gĩtagwo land banking ena 200,000 bengi akagwa nĩ akũmoya nĩ amaigithie mũgũnda tondũ wĩna mbeca thaa ici tuge wĩna 200,000 mbeca ciũmbĩtwo ci cia kũhũthĩrwo naguo ti cia kũigwo na waga gũcihũthĩra cia kũiga rungu rwa matĩrĩthi na waga gũcihũthĩra no nginya cigũkũhe mĩhang'o ya gũcihũthĩra wahota gwĩkora wĩna 200,000 wĩyũragie 200,000 rĩ gũtirĩ ũndũ ndeka nacio na nĩ ciathira. By the way nĩ ta cirĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩhera gĩa kũhũthĩka nĩ ciambambaga mũndũ ona ũmũthĩ ũguo tũikarĩte naye haha ũgũthũka tũbeca ũguo ona thura nĩ cenjagia tondũ mbeca ciũmbĩtwo ci cia kũhũthĩrwo koguo acio nĩ andũ arĩa mekaga kĩndũ gĩtagwo land banking makona kĩrĩa tũngĩka kĩndũ gĩtagwo land banking nĩ kũgũra mũgũnda kĩndũ gĩtagwo speculation tondũ ndaga icio itikora wagũra mũgũnda itikora ona nĩ kuongerereka ta for example tondũ we nĩ gũikangĩtie tũmatukũ na nĩ ũkĩonete maũndũ maingĩ rĩ nĩ ta haha bypass nĩ wakĩririkana kwĩ andũ maugire magũre ka Toyota 110 makĩya kũgũra bypass atinde mano ũmũthĩ bypass ĩyo brought ciendagio 150 kuna mũndũ wena 150 na ndagũrire mũgũnda na ndarĩ na mbeca icio thaa ici no ũrĩa wagũrire mũgũnda rĩ thaa ici rĩ ena makĩria ma milioni 5 nginya milioni 10 brought to nĩguo rauma bypass acio nĩ gĩcunjĩ kĩa mbere. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩ andũ arĩa magũraga mena matanya ma gwaka immediately
kũgĩa na ũikaro, andũ aya kwĩna kĩndũ kĩmwe methaga in common, kĩndũ gĩtagwo trust, tondũ mũndũ nĩ anogeire mbeca ciake, no nginya arore ũrĩa angĩciĩka atĩ mbeca ciake citigekate citikore. Na nĩkĩo ithuĩ twĩta kambuni ya Dhahabu Brand Limited, slogan itũ yugaga atĩrĩrĩ, we are your reliable investment partner. Yes. No nginya tũtembe nawe gathabarĩ kamwe, no tũtrust na ithuĩ tũgũtrust, tũtembe nawe hamwe, tondũ trust nĩyo ĩkoragwo ĩ trading currency itũ. Good. Mĩaka kenda ti mĩaka mĩhũthũ. Nĩma. Na harĩ mĩaka ĩyo kenda mũkoretwo mũgĩũka kwa Inoro. Tũkanĩrĩra korwo harĩ ũndũ rĩ ingĩrĩ nderwo. Rĩu Kamau rĩ, Dhahabu Brands Limited wabici cianyu ciĩkũ na namba cia thimũ wĩ nacio? Ofici itũ cikoragwo harĩa Ruiru town, building ĩtagwo Dhahabu Greek Tower, opposite Ruiru Mabati, o kwambata hau 4th floor, na namba itũ ya thimũ nĩ 0707 177 177, kana kũrĩa mwena wa Thika, building ĩtagwo Erica Plaza, just opposite Safaricom customer care. Nĩ gũtũkora hau, nĩ ũkora mwanake mwega mũno wĩtagwo Bernard hau, kana na mũirĩtu mwega hau wĩtagwo Irene, nĩ ũkũmakora hau, na nĩ magũgĩka atĩa? Nĩ magũgũtungatĩra. Ona thaa ici mũndũ angĩhũra thimũ nĩ kuoya, ona wahũra thimũ thaa ici ĩkuoywo thaa ici, na kĩũria kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo ũhũre namba ya thimũ 0707 177 177, na nĩ ũgũtungatĩrwo. Rĩu nĩ wamenya mweri wa 8 nĩ wathira, na ũrĩ kũigua mweri wa 8 nĩ wathira rĩ, nĩ kuga mwaka watigia mĩeri 4. He mũndũ Januari woigĩte nĩ akũgũra, mwaka watigia mĩeri 4 mwĩroreri reke tũkũririkanie, mweri wa 9, mweri wa 10, mweri wa 11 na Dithemba, mwaka ũthire. Na ti mũtigĩrĩre, tondũ nĩkĩo twĩhaga kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkwĩre atĩrĩrĩ, twĩna project nyingĩ na kũrĩa ũngĩhota gwĩka atĩa kũigithia, na kila mũndũ nĩ akoragwo na matanya make, ona ndũgakue ngoro, tondũ nĩ wanyona haha kĩroko kĩa ũmũthĩ wĩtĩkia atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ ũkũinũka na kĩndũ na kĩndũ gĩa. Nĩguo. Indo ciĩkũ rĩu Kamau? Twĩna indo nyingĩ mũno. Twĩna indo kũrĩa mwena wa Malindi. Malindi. Na mũgũnda ũrĩa twĩnaguo mwena wa Malindi rĩ, ũhutĩtie Malindi Saragate bypass. Na hakuhĩ na kĩndũ gĩtagwo Weru Technical College. Nĩkuo gũkũ tũrona mbica-inĩ. Mũgũnda nĩguo ũyũ tũrawĩta Aman Ridge, nĩ handũ ha thayũ. Na mũgũnda ũyũ rĩ ũhutĩtie barabara, ndĩrona ngari cirahĩtũka harĩ, ĩno ndĩrona nĩ Weru Technical College. Mũgũnda ũyũ witũ rĩ nĩ kilomita 1 kuma Weru Technical College. Weru Technical College rĩ ĩna arutwo 4,000. Arutwo aya 4,000 rĩ matirĩ na handũ ha gũikara. In fact ũkĩrorera mbica mwĩroreria akĩrorera mbica ĩyo rĩ nĩ ekuona kwĩna mũndũ wambĩtie gwaka apartment hau. Na tondũ tugaga atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ rĩ nĩ mũndũ ũikagia ritho mbere. Nĩ mũno. Arutwo aya 4,000 me thĩinĩ wa TVET rĩ marakoma kũ, mararĩa kĩ, maranyua kĩ, marehumba kĩ. In fact thĩinĩ wa shopping center ĩyo ya Baurara, crisis area ĩ hau nĩ nyũmba cia gũkombora student ciĩtagwo hostel. Andũ Ngirinya ĩyo nĩ thoko nene. Nĩ thoko nene mũno. Yo Ngirinya ũngĩmakĩra nyũmba rĩ megũka mũno. Ona ũngĩgũra ka 50 by 100 kaumaga tũnyũmba 16 twa gĩkomio. Kanyũmba kau broti ya 50 by 100 ĩrĩ hutĩtie barabara rĩ tũramĩendia ciringi 250. 250. Atareke gũcokia thutha hanini peke yake, hiyo ni bei karibu na bure. Tũnyũmba twa gũkomio nĩ tũrĩkũ Kamau? Tũnyũmba tũtũ twa student ũgĩke tũtũ twa gũkomio. Ona ndũgatindie ũgĩthumbũra, ona ndwake twa mabati hau. Woe na ihiga. Woe na ihiga rĩ ũcoke tũkoroge wega. Ware tũmĩtara nyũmba 10 tũigana? Na tũtandatũ. Kanyũmba kamwe hau rĩ ndũkarĩhie 2,500 kana 3,000. Wĩ mbeca 3,000 ndũkĩrĩ hakuhĩ na 120 wĩna 40,000. 40 o mweri. Wĩna 40 cierekeire 50. Ciororete 50. Ndweherie 4,000 5,000 cia kĩatĩka na maũndũ marĩa mothe mekũu. Ũrĩtũmagĩrwo thimũ-inĩ yaku mũico wa mweri. Gũtirĩ kĩndũ kĩcama tarandiroria kĩo rent. No mũthĩ kambuni ya Dhahabu Brand Limited nĩ ĩrakũhe kamweke kau gagũtuĩka landlord plot commercial 250 50 by 100 waiguire kũ mũgũnda ũhutĩtie barabara kũndũ kũu kwĩna college iretwo Weru Technical College, kwĩna kĩrĩa kwĩna shopping center, mũgũnda ũyũ ũhutĩtie barabara ya rami
ni kare kiturakienda muthenya wa umuthi kwina taito na taito ciikuo na namba itu ya thimu ni 0707 177 177 kana 07 18 700 800 wagwa nä 250 250 brought ya 50 by 100 no gå nä ageka 50 ĩni mĩeri ĩna ũgũthega 50 tũrĩkie ũhoro ũcio nĩguo nyanjie gwaka na gwaka nĩ kũhũthũ kũu gwaka kũu nĩ kũhũthũ mũthanga wĩ hakuhĩ na hau kĩanda tondũ mũgũnda ũyũ witũ rĩ waikũrũka na hau kĩanda nĩ ũkora rũĩ rwĩtagwo Sabaki River mabundi nĩ mekuoneka mabundi mekuo ona wenda ithuĩ twĩ ta Thahabu Land Limited tũgũteithĩrĩria tũgũgwakĩra we will help you nĩguo yes na iria cihutĩtie barabara tũraciendia 250 iria ci koramu ya thutha tũraciendia 100 rĩmwe rĩa 50 koguo we ũhutĩtie barabara hau rĩ hena shortage ya petrol station koguo ona ũngĩũka woe tũburoti tũna uga nĩ ũgwaka petrol station twĩrĩ tũhutĩtie barabara na twĩrĩ twĩ thutha wakĩka petrol station kega ga toto barabara ĩyo rĩ ndĩna petrol station ya toto ndĩna petrol station ona ĩmwe ĩnacio petrol station no rĩu ũngĩũka wĩigĩre hau petrol station ngari iria cirauma kũrĩa mwena wa Marindi cigĩthiĩ Marindi Saragate bypass kũrĩa Tsavo East National Park cinyuaga maguta kũ nĩguo andũ arĩa marauma Nairobi rĩ magĩkĩra ĩno bypass ya Voi rĩ ngari ĩngĩnyua maguta rĩ ĩngĩthira maguta rĩ maranyua maguta kũ no mokire haku ũngiuga hau nĩ ũgwaka kamũkawa kega rĩ no uga nĩ ũrĩ ruga tũirũ twega atari makĩhĩtũkĩra hau marĩrĩaga gwaku nĩ ma ũngiuga hau nĩ ũgũtua handũ hetagwo Kamakis rĩ ũngĩkĩhatua Kamakis nĩguo ũngiuga hau nĩ ũrĩugaga tũthamaki twaku rĩ ũngĩruta tũthamaki twaku na mũthenya wa ũmũthĩ wĩna 150 nĩ wambĩka rũgendo gaku gagũtuĩka Land Road na kwĩna live nĩ ndona kwĩna live kwanja niĩ ndakenio nĩ ciana ici 4,000 ici ciĩ thukuru rĩ ici ciĩ thukuru he ciũria woria njega mũno ũmenya atĩrĩrĩ hau thukuru-inĩ ĩyo rĩ nĩ kũrabatara arutwo nĩ mendete kĩndũ gĩtagwo PS nĩ marabatara kĩndũ nginya gĩtagwo pool hau ka area kau nĩ marabatara nginya handũ ha gũthakĩra nĩ marabatara nginya handũ marĩkia hwaĩ-inĩ rĩ marĩũkaga kũ relax nĩkĩ wetereire nduoe namba ĩyo itũ ya thimũ 0707 177 177 kana 0718 700 900 no njigĩrĩre hetagwo Kamaus ĩni nona ta bypass ĩrĩa gwĩtagwo Kamakis wanjĩrĩria ũndũ na hau hetagwo Kamaus ũyũ nyita tũburoti tũna tũhutĩtie barabara ya rami na u koramu ya thutha rĩ no woe tũburoti ta 10 no ti mbeca nyingĩ no 1.5 na wambĩrĩrie rũgendo rwaku rwa gwĩka atĩa rwa kũigithia na rwa gũtuĩka Land Road kabisa rĩu kũu nĩ kũndũ gũgwĩtwo Malindi mũndũ angĩenda gũthiĩ kuona agũthiĩ rĩ by the way ona Saturday no tũratwara andũ ndũhũre namba ya thimũ thaa ici ũbuke broti yaku thaa ici namba itũ ya thimũ nĩ 0707 177 177 booking nĩ mbia cigana ũkũbuka na ciringi 50 tu peke yake 50 peke yake mũndũ are Malindi tũgũtware Malindi na